TV. O ruci-ini gwakia turenyitanagira nawe tukimurika maria mari magatheti-ini, tukamurika maria marakunuka oro hamwe na maria marahiũhia ciande, tukanyitanira na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukimurika na tugiikia gabiru utongoria wa bũrũri, tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagira nani muciri wa Mwangi na ni Wanjiru wa Wainaina, o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho cia mwanya nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega. Mũthĩ nĩ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Nĩndoka njĩtagwo Mũciri wa Mwangi rũcinĩ rũmenya ũmũthĩ ndĩ thayũ kwanyu kwerwo atĩa kũrairie atĩa gwitũ gwĩ thayũ nĩ kũtũrairie wega na nĩtwara gũkorwo rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuriai Imone rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tumũrĩke marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Na ndĩ na ngathĩti igĩrĩ rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ na ngathĩti ya The Daily Nation na ndĩ na ngathĩti ya The Standard, na no ũkorwo gĩtũrĩra kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩgetha tũtwarane na njĩra ĩyo njega mũno makĩria. Na ngĩhutia ciongo cia ngathĩti ngĩhoka nĩ wanyamũkĩra wega rĩu na maũndũ mothe makĩrĩ mega. Ngathĩti ya The Standard, kĩongo kĩa ngathĩti ĩno ĩkandĩkana ndemwa ĩkauga people versus body. Nĩ maũndũ megiĩ kĩgĩna na Badi nĩwe minister wa kĩgĩna atanyĩtwo gũthoma bajeti
ya muigana wa tiririoni 4.8 ira gutukura gituika ati maundu maria enamo ti maundu makuguna moingi wa Kenya ene maundu makuguna ala makiri thirikari ni trillionaires hamwe na maundu megwitwo mabillionaires koguo ni kuga mwananchi wa kawaida thini wa budget ino iratanywo gukorwo githomo thini wa mweri wa gatandatu ti budget igukorwo ningi giteithia kana kiguna moingi ancho kuona ngatheti ino itaenderetie kauga ati Kenya Kwanza government is under immense pressure due to soaring fuel prices, rising inflation and growing resistance to new taxes. And the ordinary mwananchi say the government under President William Ruto is one deaf to what matters to them. It continues spending beyond its means while burdening Kenyans with higher taxes. Na ripoti hiyo egie budget ikimulikitwo ni miahoire hemwa hwa mungithaniro na hakire na mwaho wa thirikari tuko tukirora ripoti hiyo tukoro tukigira gatheti-ini ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation kiogo kia gatheti-ini ya The Daily Nation kiandikite ni uhoro wigie maundu megie betika World Cup iria cirambiriria muthenya wa umuthi na niho kuona ati a World Cup like no other. Repeat of 2010 fixture, the 2026 tournament kicks off today in Mexico with co-host facing South Africa. Betika ishishie World Cup kana betika ishishie the mathako maya mathe cikwambiriria muthenya wa umuthi kuri bũrũri-inĩ wa Mexico na kuria bũrũri wa Mexico ukorwo kinyita ageni timu kana bũrũri wa South Africa muthenya wa umuthi ciada thaa 4 cia utuku na ni kuona mbica iyo ikiri na njorua kana nguthi muno makiria gukana mubira wa maguru ni maritwo toi ni mbica toi ni mothio twana cemania namo nituko tukirora ripoti iyo thini wa gatheti ya The Daily Nation hane rugongo hari na ripoti egie Ruto election budget ni maundu megie budget iri ratani gukorwo githomo na ripoti tuko tugithoma muigana wa budget ya trilioni 4.8 ĩrĩa ũkorwo mwaka wa kĩgĩ na mwaka wa 2026 na hamwe na 2027 na rĩu twambĩrĩria na gatheti ĩno ya The Standard turada kuhutire ni ati budget ino ikire na miari etiganete kana irakirehe maundu matiganete mwaho wa mungithaniro gukire na uria marakorwo makiuga na mwena wa thirikari hakire na maundu maria marakorwo makiuga ha opposition ni rahuthirwo tari andu opposition kana people versus body ugone kuwa opposition versus the government na ni atiri opposition kana mwaho wa mungithaniro ri budget iria etanyitwo kurwo githomo ri marauga ni muigana wa trilioni 4.32 na nuga ati all cuts are concentrated in executive administrative waste, non-essential security overhead, vanity infrastructure cancelled, contracts na muigana wa trilioni 4.32 area muigana marakorwo makiuga ati it is non-essential security na it is vanity infrastructure koguo ni maundu megukorwo magitaithia muno kigina giki kira gukorwo githomo ha kira gitaramenya kana gikorwo gikirorio nako kana thirikari eguthi gukoba kuria turi tukobaga ngombo citu hau kiandikaga projected ordinary revenue ni 3.72 trillion and this will include sale of stored affordable housing projects at market value, simplified rental income taxation targeting large scale property investment, evading taxes through complexity. Mungethano rakoro kiuga ati magoti mekoro makiabatiri iguru muno makiria makoro makiabatiri na gicunje kinene muno makiria nigetha gwetha mbeca iria ciukorwo cikikaba ihoro riri ria budget ino na tanyo gukorwo igithomwo fiscal deficit bagutwika ati kuna ihoro riri ria bilioni 593 iria tukorwo tugicietha na njira ya gucietha ni kuga ati tukorwo tugithi gukoba mbeca ici nigetha ihoro riri ria bilioni 533 cikorwo cikiongerereka nigetha budget korwo ikinyia muigana wa trilioni icio 3.2 mwena wa thirikari naguo thirikari iratanya budget ya muigana wa trilioni 4.82 na ici koragatuika this an increase of 124.9 billion from the previous year mwaka wa kigina mwaka wa 2025 na 2026 mwaka ucio wa kigina budget ino irakorire na muigana wa bilioni 124.9 uguo ni kuga ati maundu meguthi na mbere na kurituhana kwa batira muno magire kugia goro muturire wa batira na ugie goro muno na gicunje kinene projected ordinary
yearly revenue thirikari irakorwo igitanya ati ni trilioni 2.9 and this will largely be driven by improved performance in income tax, VAT, import duty and excise duty collection. Kigina giki marakorwo makiuga kia muigana wa trilioni 2.9 gikorwo gikiuma kuri magoti megie VAT megie wendia no guri wa indo citu kugo thini wa bururi wa Kenya. Oro hamwe ihoro riria thirikari irauga ati rikiriho ni ria muigana wa trilioni 1.1 is the deficit. This will primarily be financed through domestic borrowing, approximately 90% of total financing, indicating a significant reliance on local resources. Iyo niyo thirikari irakorwo ikiuga ati ona mbeca ici cia muigana wa trilioni 1.1 onacio tugukorwo tugikoba nigetha ihoro riri tugukorwo tukika ati na karatathi na basi igana namba 4.7 niho report ireteretio muno makiria na niho tukuikia karatathi page number 4 na toka na turakora finance bill 2026 atokora bisha ya mundu gwito minister wake gina mundu gwito John Badi's 4.8 trillion budget raises taxes fears amid economic stress. The government needs more revenue to fund growing budget and repay debt, but citizens are already under economic strain. Budget ya muigana wa trilioni 4.8 ri kuratuika ati hindire igukuru igithomo o ne kuga ati thirikari irakorwo kienda kigina muno makiria nigetha kuhotithia kuriha thiri wa bururi o rire muturire wa Kenya kana muturire wa muingi wa bururi wa Kenya wabatirite na gikiro kiiguru muno makiria magoti makabatira muno makiria makaingira muno makiria na nikyo kuririkana kuri mwaka wa 2024 2024 hedino ya mweri wa gatandatu June 25 koni kuririkana hedire mwana cia Gen Z kana beho njiri makorirwo makiumira thiini wa farafara na thiini wa matao gukorwo magitetia finance bill ino niyo irakorwo egetia kigina kiria kinene muno makiria na riu maundu maya mothe megie budget ino ri tatiga tuhuti oroha karatathi page number 4 muigana wa budget ya trilioni 4.8 it is the Kenya budget for 2026-2027 financial year. What the national government will spend on these, it is 1.98 trillion will be recurrent and 845 billion will go to the development. No akigwa maundu megie tafarira ciothe iwana mbere ati ciukorwo cigithukirwo muigana wa bilioni 845 thirikari cia matura kana the county government ciukorwo cigithukirwo muigana wa bilioni 420 wathina ko thiini wa bunge ciere hana coika ko cigithukirwo muigana wa bilioni 50.8 wathi maundu megie wathani wa magoti na judiciary na cio cithukirwo muigana wa bilioni 30.4 na the budget will finance through 3.63 total revenues that include tax revenue 2.99 trillion approximately in aid 644 billion na ihoro riria ndakorwo ngigutariria thirikari irakorwo ikienda nigetha kuihuririria ni muigana wa trilioni 1.1 na njo kuona hani atiriri mwandiki wa gatheti irakorwo akiuga ati it is unrealistic forecast. Auditor General in submissions to the National Assembly Finance and Planning Committee also noted that the high revenue projection over the years and collection that have always fallen short of targets. Budget hindire gukorwo githomo na gukorwo githomo thiini wa mweri uyu gukorwo gitiriha nikuga atiriri budget ino igukorwo ikiguna andu mena mbeca muno kana itonga iria cikiri thiini wa thirikari kuratuika ati igukorwo ikiguna trilioni 1 kuri thirikari-ini na ni mukimwe ni uriku oro hamwe na billionaires ingi 50 uguo nikuga atiriri wajiko wa kawaida kana mwananchi wa kawaida eguthio na mbere na guthiineka muno makiria na eguthio na mbere na gukaya na kuhinyiririo na thi budget ino hindire egukorwo ikirekererio karatathi namba 5 na kuri karathi namba na gutenderio o report ici nikyo kuona mundu gwito William Ruto icera-ini riake ria kule mwena wa Finland na kule mwena wa Norway. Weak revenues test Ruto's bid to shift from debt. Government seeks to reduce reliance on debt-funded development, but President William Ruto revenue shortfalls and leasing debt service caused the transition. Buri wa Kenya kwa ihinda riri ukiri na thire munene muno makiria waringa o trilioni 12 na ule kuga atiriri hindi no tukorwo tukia maguru tuthikure kwi IMF tukorwo tugithie gukoba mbeca ingi nigetha tukorwo tugiuka nigetha tuhote gukorwo
na tukorwo tukirekereria budget ya mweri uyu uguo ni kuga atiriri thire uguthio na mbere na gukura muno makiria na njo kuona ati in parallel characteristic public vehicles include the NIF and domestic institution capital such as pension funds are expected to play a central role in investment and de-risking. The ambition is significant to mobilize 5 trillion, leveraging up to 10 times private capital for every unit of public investment. No athikiriria ona miario kana mawoni ma muingi kire metereire already ni maramenya kire metereire kuma kuri budget ino already maramenya ti budget igoka ningi kumathakia muguru makiria kana kumaiguira tha karatathi namba 3 naho mungethaniro ni ukuona riu aya mwaho wa mungethaniro matokoretwe mundu gwitwa Kalonzo Musyoka mena mundu gwitwa Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angi haha niho marakorwo makiuga ati ino thirikari iria kiriho wathani-ini kana ikiri na matamu ma wathani budget ino iria merekeire makorwo makirekereria kugerera minister wa kigina budget ino igukorwo ikihinya muingi na maundu maingi muno makiria nikio kuona mundu gwitwa muhuraniri gituro kia president na tikiti wa kiama kia Jubilee mundu gwitwa Fred Matiang'i arakora kiuga atiriri we will remove irrelevant unnecessary levies and restore capitation to schools. Mwahu wa mungethaniro marakorwo makiuga atiri hindi na magakorwo makioya wathani kana magikayukia wathani ni magakorwo makiheria magoti unnecessary magoti mangi makorwo me imposed kuri biashara kuri onjoria magakorwo makihinyika muno makiria na nikio kuona marakorwo makiuga ati magakorwo makicokia kigina gia thukuru gikorwo gicokereria wega gitegucererwo gikorwo gitumwo na ihinda riria riagiriire nigetha aciari na arutwo matige guthinika na maundu megie mathomo. And you can have all those policies proposals that worked effectively during the restored. We will remove irrelevant and necessary levies and restore capitation to school. We can reduce some of the luxuries we engage na miago egi ikoragwo thiini wa mashukuru kana ikoragwo thiini wa thirikari rekeriho nyukoraga no moya thafari ne maro ha thafari cina mbeca cia goro muno makiria magathie ogwikenia orire bururi urakorwo ugithinika na njira nene muno makiria na karatathi na konamba mugwanja haha ne ukaratucorera mbica ya Mukenya kana Wanjiku maundu maria mamugumeire thiini wa mugongo wake ni ukona kabica kaka kia karatucorera mbica njega muno makiria ati budget ino iria gukorwo igithomwo nita kihiga akoretwo akuithitio nita Mukenya ena thiri Mukenya niwe wina thiri munene muno makiria ona ti thirikari tondu ni ukuona maundu maria Mukenya yakuithitio ni maundu megie thiri na akuithitio thiri wa bururi wa Kenya. Major securitization plans, levy fund amount to be raised tawara mwana wegi housing levy maundu megie waki wa nyumba cia raithi kuratwikate cigurukirwo bilioni 100 maundu megie road maintenance levy magoti maya muigana wa bilioni 100 ya magana mugwanja maithano maundu megie planned additional lease maundu megie mathako sports fund rail development levy air passengers service levy shaturaniro ciothe cigoka muigana wa bilioni 980 inana ni horo murito muno makiria uhoro Mukenya wa kawaida ateregereire kana maundu maria ateregereire magukoro marito muno makiria hindi no budget ino igukorwo igithomo ya mwaka wa kigina mwaka wa 2023 mwaka wa 2027 tereke torora ici ciegi nake karatathi namba kenda ciegi mutongoria wa kiama kia DCP mutongoria uyu kana uria wari munini wa president no uria wari kiria ukorwo gikindro ni igoti itugeruria high court ukorwo ati kwaguro kwake ni kwari na kihoto. Former DP says he is seeking divide guidance and political realignment in 45-day retreat. Gachagua has come back politically recharged in his previous 2 retreats. Mundu wetwo Rigathi Gachagua yedeno igoti rakorire gikindira kuhaguro gwake arakorirwa kiuga ati nie kwamba kweherania na maundu megie micemania ya kiuteti na iria muno ehutagia muingi wa Kenya augite kwa ida aliathiko 45 for 45 days. Gachagua eukorwo akigomania micemania yake kuria mucigo wake kuria kaunti ya Nyeri kuria wa Munyoro guku nikuo meukorwo magika micemania ino ya kiuteti kwarira ndama cia mwaka ukita wa ithurano mwaka wa 2027 guku nikuo meukorwo magicemania na atongoria aria marenda kuhuranira iturwa na kiama kia DCP oro hamwe
makietaga no gakorwo akiriro ke federa ya mung'ethaniro candidate uri wakorwo ningi aking'ethanira mundu wetwo William Ruto. Iyo ni miario areti ya thini wa gatheti ro karatathi page Ramadan gatheti ya The Daily Nation na ya The Standard na niho kuona mwandiki wa gatheti withe he reiterated his readiness to read. I remain hopeful that I will be the candidate for the presidency. I have the capacity, the infrastructure, presidential experience, networks and mobilization muscle. Aguteka ati mundu wetwo Rigiji kana Rigathi Gachagua ni mundu ningi wihotanire muno makiria, ni mundu wihotanire kure gitaro-ini kia Mount Kenya kana kure gitaro ya gatagati muno makiria, ni mundu uwe kuha muingi na mundu uwe ucokanĩrĩria ndũrĩrĩ nyingĩ muno makiria. Koguo arauga ati ni ndina power ĩrĩa yagĩrĩire muno makiria na maundu mangiagira ni mukanyona ona irefa-ini riu mwaka ukite mwaka wa 2027. Bwana tutigana nicio tucoke karatathi page number 2 gatheti ya The Standard na ni ati House team wants tons of raw sugar import could be harmful. Nitwamarika maundu megie uguri wa shukari kumaja wa Kenya kana kumaja wa itoka cia Kenya, na ni ati National Separate Trade Committee says contingent lacks crucial information. Sugar Board and KEBS failed to offer explanation on suspect handling of the cargo. And yet Mobuge Mudo went to Beatrice Adagara, there is something being cancelled here. If the importer brought it in bulk and then packaged it, why couldn't those details be transferred? Maundu megi shukari wa maigirira kana shukari otakinyanire ikiro tirita ria mbere thiini wa bururi wa Kenya ukoro shukari ukigurwo na ukagurwo na thiri na woka ukari package na ugatuika ati ni wakorwo kenderio muingi na muingi no wambire ukorwo ukiuhuthira. Na kyo kona mubunge murakorwo akiuria atiriri angikorwo wakinyiria ati shukari no waingira thiini wa bururi wa Kenya na ukambia kuhuthika ukari package wekiro maratathi-ini wekiro mihuko-ini na ukambia kuhuthirwo ni mu Kenya. Hihi mutikuona ni ugwati muno makiria turarehe thiini wa bururi witu wa Kenya. Na ni atiriri further concern was laid over the movement of the sugar from Mombasa to Nairobi and later Kisumu, with MPs questioning why the consignment was not transported direct to the refinery if it was strictly meant for processing. Shukari uthathiete processes ciothe kana steps ira ciagĩrĩire nigetha utuike ni wa kuhuthika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuri muingi wagire gutwarwo refinery niki niguo abunge marakorwo makiuria ciũria ici na maundu mangi no ta kuhuthiriria mundu makiria na haida turahuthirire tukorwo tugithaka na mioyo ya a Kenya. Karatathi namba 3 ni maundu megie land time. Baba Otongoro relieve life struggles amid tight budgets. Many years since the songs were done, most Kenyans will can't afford basic needs. The 2026 budget is being unveiled today, analyzing unemployment and inflation. When Gabriel Omoro sang sasa ni lunchtime, ni mwini umwe witagwo Gabriel Omoro akiina nyimbo ici tene muno makiria miaka yana ku tene muno makiria kuri mwaka wa 1974 na late 1980s. Andu aingi matiahota nginya ko afford a basic need ni kugatiriri muno ucio no akorwo akihota kuria irio no hote kwigarura egagure aria lunch na aria supper. That is a basic need. Kana ni arahota nginya kwihumba no ahota kwigurira gakuo na no ahote ningi kwikira tumaundu tunini. Hindi no miaka ino ya 1980s 1970s mundu gwitwo Gabriel Omoro hindi no ainete rwimbo rwitwo sasa ni lunchtime. Andu ingi kora gituika ati miaka iyo matiahota gukorwo makihota ku access kana ku afford some basics need. Na riu urakora kiuga atiriri thiini wa mwaka wa 2026-2027 this budget is being unveiled today, analyzing unemployment and inflation. Thiini wa bururi wa Kenya ri thina munene muno makiria wa a Kenya ni wagi wa mawira na wabatiri wa muturire ukabatira muno makiria ukagĩa goro muno makiria mawira makaga ugakora mu Kenya wa kawaida ndangĩhota ku afford 3 meals in a day. Ugakora na most of them akora mundu arahota ningi ku afford 1 meal in a day. Onakora ningi angiona ni magateria ukora ningi mundu ucio ahota ningi gukiria rucio tondu ciake gacio mothire twakirire nthenya uyu ungi. Na a recent survey by TIFA shows that 70% of Kenyans
frequently go to bed hungry, while a further 29% experience hunger occasionally. Kino gicunjĩ kinene muno makiria ati TIFA erekereire riboti ino kana ikauga ati gicunjĩ gĩa 17 harĩ igana kia a Kenya aingĩ mathiaga toro kana makomaga matarĩte oro muthenya. Gũkũ nangĩ gicunjĩ kia 29 angĩ matihota kuona kanyamu mangeria, mathiaga thikũ nyingĩ muno makiria matarĩ mona kanyamu mangeria kana kanyamu mangenyua. Ũguo nĩ kuuga ati bũrũri wa Kenya ukina thina muno makiria, na no wega ningĩ atongoria na thirikari ya rahuke na igerie gwika kaundu nigetha maundu maya makorwo magikinya muthia. Gwenda tuingire karatathi namba 10 tuma karatathi kau tuthie karatathi namba 10 na ni ati Lebanese firm sues KPC for 10.6 billion contracts dues, and you can ati Zakem claims to have satisfactorily discharged its obligation and KPC hasn't paid it. KPC insists it owes the Lebanese firm nothing, having paid all dues. Hena kabuni imwe ya kabuni ya Kenya Pipeline Company kagituika ati ikiri na thire muno makiria wa kabuni weto Lebanese, kabuni imwe ya Lebanese, na kabuni ino ya Lebanese no irakorwo igitetia Kenya Pipeline kiuga ati mari na thire muno makiria uria matari marariha wa bilioni 10.6, na riu nayo kabuni ya KPC irakorwo kiuga atiriri ithu tutire na mbeca kana tutire na thire oro wothe kona ni turihite mathire mothe kabuni ino ya Lebanese na tutire na handu tutukithigetia thire ona wa shilingi. Ani atiriri new 10.6 billion claim kabuni ino ya mundu gwitwa Zakem has initiated a fresh case in the Commercial High Court seeking mariho bilioni 10.6 ciro cio okire igotine. Na riu ni atiriri debt and interest kabuni ino Lebanese irakorwo kiuga ati firm maintains the total amount owed for the project including interest is $126 million. Each neighbor shigana cia bũrũri wa Kenya 16 billion. Notably, KPC has already paid over 2 billion in interest as a legal proceeding have dragged on. Account freeze strategy. Zakim has repeatedly attempted to freeze KPC bank accounts to compel payment. Maũndũ nĩ maritũ mũno makĩria, na rĩu nĩ ũkuona itonga ici igĩrĩ, kabuni ya KPC na hamwe na Zakem mwene kabuni ya Lebanese kwa daika ino anakorwo kiuga ati ni go freeze account ciothe cia KPC nigetha makorwo makimuriha thire wake uria akorwo agitetia ati ni wa muigana wa bilioni 10.6, na KPC irakorwo kiuga ati tumarihite makiria ma bilioni 2 gukinyana na riu. Koguo hatire bata makorwo mage freeze account citu tukumariha thire wao. Karatathi namba 11 tumarika ciige githomo. Boost for teachers but free education post to the end. Billions allocated to absorb 20,000 interns and promote about that teachers. Free education programs suffer as a deficit of more than 23 billion. Nima budget ino egitanya go ukorwo egithomo ni ati ruhonge rwa githomo no guthukirwo mbeca nyingi muno makiria, na ni ati arimu ni mokorwo makihumuka kana makihumurwo kuona riu ma bilioni nyingi cikorwo cikia allocate gukorwo cikiandika interns oro hamwe cikorwo arimu makiambaterio ngathi kuri muigana wa arimu 30,000. Indi maundu megie githomo gia tuhu thiini wa bũrũri wa Kenya giguthio na mbere gukorwo gikirituha, koguo mathomo ma tuhu matigukana ihenya uguo turakorwo tugiciria, na ni atiriri kuragituika ati kuri na ihoro ria bilioni 23 iria cirabataranika ni githomo ikorwo gistide kana ikorwo gikirugamia wega, ikorwo gitari na mathina maingi muno, aciari matiga gukorwo makiriha mbeca nyingi muno makiria makorwo makirihira auto ao. Na atiriri budget is a 23 billion deficit in the funding for free secondary education according to the 2026-2027 budget. Na uji mbeca ri cikumako tondu kuona bũrũri-inĩ wa Kenya thirikari irakorwo kiuga ati ndina kigina gia kuigana muno makiria. Uguo ni kuga tugucoka kuria kuri ngombo citu kana kuri aria matukogorithagia mbeca tukobe mbeca ingĩ nigetha arimu nao makorwo ningi makihumurwo kana makihumuka kuona makoretwo magitita kwa ihinda inene muno makiria nigetha nginya interns aya mone mawira. Tugerie na mbere gatheti-inĩ ya The Standard gatuni ka muthenya wa ũmũthĩ. Gatuni gaka muthenya wa ũmũthĩ nĩ nguona kari na atongoria atatu ha atongoria ri haha na mutongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo President William Ruto, hakiri na aria mamutaraga nĩo metagwo advisors, na hakiri na mũndũ gwĩtwo Mũkenya wa kaida nĩ wandĩkĩtwo nĩwe Wanjikũ. President warora thiini wa meciria make arakora kiuga ati 2022 2027 2032 mundu gwetwo President William Ruto maundu maria marahura thiini wa hakiri ciake no maundu megie ithurano
uria uire wathani kuuma mwaka wa 2022 na riu arorete kuoya wathani rĩngĩ mwaka wa 2027 na no areka mathabu ma mwaka wa 2032 ende aya mamutaraga rĩ marakorwo makiuga atĩ kana marakorwo makĩra Wanjiku atĩa atĩ the 2022 unwritten agreement here is power, all others are simply destruction to it. Ada marakorwo magatakorwo magitara mundu gwitwa President William Ruto marakorwo magita Wanjiku atĩrĩ makĩra Wanjiku atĩrĩrĩ haha rĩu niho maũndũ marĩa twaiguanĩire mwaka wa 2022 na marĩa tutandĩkĩte thĩinĩ wa karatathi rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩmahingia. Ũguo nĩ kuuga atĩa thirikari ĩrambia kuha mũingĩ rĩngĩ ĩkĩmaririkanĩria mwaka wa 2022 maũndũ marĩa twaiguanĩire marĩa tũtekĩte ndeka-inĩ ĩno nĩ tũkũmeka mwaka ũkĩte twoya thirikari rĩngĩ. Koguo watch out. Tareke tulikia na ngatheti ino ya The Standard na tukulikia na ishigi World Cup karatathi ka mwisho na ni atiriri let the games begin. Emotional World Cup return to Mexico for South Africa coach Bruce. Today, openings match between South Africa and Mexico is a repeat of the 2010 World Cup opener. Okoroni kuririkana kuri mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩno World Cup yarĩ bũrũri-inĩ wa South Africa, haha noho maũndũ mecokera rĩngĩ kana neta history yacokera rĩngĩ ũmũthĩ kuri June 11 mwaka wa 2026 na kuri 2010 June June noguo bũrũri wa South Africa wakorirwo gĩcemania na bũrũri wa Mexico thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup. Ndĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mexico nĩo maranyita ũgeni South Africa. 2010 nĩ South Africa yanyitĩte ũgeni Mexico. Koguo maũndũ nĩ marecokera na fixtures cia World Cup ingĩ nyingĩ cirakĩoneka ciraringithanio na cicio cia mwaka wa 2010 ũrĩa maũndũ mahanaga hĩndĩ ĩyo, na nĩ tũgĩetereire kuona ũrĩa maũndũ makorwo magĩikara mũthenya wa ũmũthĩ ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Hibitano nditũ mũno makĩria gatagatĩ ka Mexico na bũrũri wa South Africa, kũrĩa timu ici igĩrĩ ciothe cirakĩonania cikĩrĩ na ukari kana marũrũ mũno makĩria marakĩoneka marutĩte ndwara mũno makĩria bũrũri wa South Africa na bũrũri ona gukorwo ũgĩthaka wega mũno makĩria gũkana maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ wa bũrũri-inĩ wa Mexico. Kũrĩ na ngũthi nyingĩ mũno makĩria marĩtwa tũĩ marĩtwa mena ngũthi mũno makĩria marĩtwa mathakaga ligi nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ mbĩtĩka ĩgũkorwo ĩrĩ ya kufana sana na ni ya kufa kupona. Ngwamba ndirio hanini na ngatheti ya The Standard ikĩcokereria njoke tũrore ngatheti ino ya The Daily Nation na ũtũmanya riboti mwanya mwanya iria ciĩkĩrĩirwo nĩ mwandĩki witũ wa ngatheti rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgathiĩ kũraya nĩracokereria. Ni Murata wa Ngai TV. O ruci-ini gwakia Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tukamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukĩmũrĩka na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. ni Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Roma.
ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Murata TV mani. Murata TV. Dagi na nyumbai. Ndenda guthira tana kinyai. Ndenda kahituke. Andu aya tukoragwo nao. Ndigĩra kumatiga thĩ na igũrũ. Nĩma. Nĩkĩo ndahenera ũguo kũmona. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwa-ini tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Murata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngai-inĩ, kũrĩa Ngai-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathaũra maũndũ ma gĩũteti, nake mũhunjia kũhũgĩrĩria mwena-inĩ wa kanitha, nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Murata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tũkĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe kaihwa na gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa
Tũrĩnyitanagira nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande. Tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagira nani mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Yakinya na ndaki kapiti ndĩra wagira hau we Murata TV mani. Murata TV. Ndaki na nyũmba ndenda gũthira tena kinyai. Ndenda kahĩtũke andũ aya tũkoragwo nao. Ndĩrenda kũmatiga thĩ na igũrũ. Nĩma. Rĩkĩo ndahenera ũguo kũmona. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Ũtonga ũrĩa mũnene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwa-ini tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Amarĩtwa makwa nĩ Honorable Mwarimũ Karanu, ndĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti thĩinĩ wa TV ĩno itũ njega mũno ya Murata wa Ngai TV tabarĩra-inĩ ya Ngai-inĩ, kũrĩa Ngai-inĩ tũgũkora maũndũ ma gĩũteti na tũkore maũndũ ma kanitha. Niĩ ndĩ ta mwarimũ ngĩthathũra maũndũ ma gĩũteti
nake mũhunjia kũhũgĩrĩrie mwena-inĩ wa kanitha nake agĩtũhe maũndũ megiĩ kanitha. Tabarĩra ĩno twakorwo nayo mũthenya wa Kiumia thaa 2 TV-inĩ ĩno itũ nyende mũno ya Murata wa Ngai TV. No gũkũ ũngĩcemania na maũndũ ta macio, maũndũ mohĩgĩrĩirwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ ma gĩũteti ona maũndũ ma kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩgania tukĩrora cia ũtongoria mwega, atongoria ega na atongorio ega, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri na tũhote nginya gwĩkũria. Ũkai tũcemanie kuo ithuothe Kaihwa na Gaicũkũrũ thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. Eno nĩ Murata wa Ngai TV. O ruci-ini gwakia Tũrinyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tukamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tukĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tukamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racuriai Imone. Nĩtũcemanagia. Ngatho nĩ ndacokereria na rĩu ndacokereria thutha wa gũtithio hanini, ndacokereria na ngathĩti ya The Daily Nation na kwa ihenya tondũ tũrore ngathĩti ĩno nayo ĩkuĩte kĩ. Na sasa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ndona yandĩkĩte atĩ a World Cup like no other nĩ mbĩtĩka ciĩgiĩ mũbira wa magũrũ wa thĩ ũrĩa ũtaranĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ngũgũtarĩria nĩ atĩ nĩ repeat of 2010 fixture. Ma ũngĩririkana fixture iria ciakoragwo cikĩrũmĩrĩrwo kũrĩ mwaka ũcio wa 2010 nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku, allowed 16 years now, mĩaka ya 16 mĩhĩtũku, ũrĩa fixture yaikaraga ya World Cup hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa timu ya Mexico ĩgũcemania na timu ya South Africa. And that's Menes first biggest ever 48 nations including a record of 10 teams from Africa. Mbĩtĩka ici cia gĩkombe kĩa World Cup igũkorwo igĩkuruhania timu 48 na rĩu gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩ na timu 10, na nĩ atĩ longer show 104 matches played over 39 days in 16 avenues. Ũguo nĩ kuuga atĩ kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte matches kana mbĩtĩka 104 nicio cigũkorwo cigĩthakwo na cigũthakĩrwo iharo 16. Knockout stage allowed that 2 will be held for the first time. Timu cigana timu mĩrongo 32 raundi ya mbere nicio cikamba cikare, koguo nĩ kuuga atĩ timu makĩria 10 cikorwo cikĩamba ciume thĩinĩ wa makundi. Nĩho tugaga nĩ group stages, na rĩu nĩ atĩ champions race nayo nĩ atĩ eventual winner will play 8 matches in total, 3 host. Mbĩtĩka ici cirathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Mexico, Canada na kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States hosting the 23rd edition. Growing controversy nĩ atĩ US sparks global outrage over travel bans and visa restriction. Nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ thĩna wa visa na maũndũ megiĩ thabarĩ cia gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, na kũrĩa maũndũ maya maritũhĩte mũno thutha wa gũkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa.
Let a bigger audience, a record of 7.1 million spectators expected to attend the matches. Aya ni mashabiki akuma mafururi matiganite thiini wa thi na kuratanywo ati thiini wa mbitika ici muingi uria ukorwo kwirorera mithako maya kana mubira eno ni muigana wa 7.1 million milioni 7.1 ya andu aria maratanywo ukorwo magithie kwirorera mithako eno ya World Cup. Most expensive tickets prices ranging from $60 ni pesa cigana cia Kenya icio ni 7,700 ma imwe to 777 na igana rimwe. Uguo ni kuga atiriri kuri na ma VIPs na VVIPs ana magikaraga haria hakuhi na haria metha yao ni ukimona na ite ciao ni ugicioe ukora gituika ati aya ni marariha mbeca nyingi muno makiria almost $1 million tickets price so na mbeca nyingi muno makiria huge budgets. FIFA will contribute $871 million equivalent to 813 billion Kenya shillings at a 15% increment. Extreme weather experts warn some matches could be played in sweltering heat for players and fans. Halftime entertainment, FIFA could introduce a musical performance during the halftime interval of the final. Macio no maundu maria maragitanywo muthenya wa umuthi uria ati hindi no mwati muciakoro cia cemania mathi thiini wa kipindi cha mapumziko kana half time wakorwo kwina entertainment ya aini matiganite thiini wa gataro gia thi na nigetha magakorwo ningi makiburudisha mafans kana magakorwo ningi magikenia aria marakirorera mibira eno ya World Cup. Riboti cicigi World Cup cumulikitwo karatathi namba 2 number page 29, 30, 31 and 32. Like I page number 2. Page number 2, gazetini ya The Daily Nation ya today. A special World Cup as 48 nations crowns in expanded format. Extra slots. In 2017, FIFA resolved to expand the World Cup to a 48-team competition, starting with the 2026 edition. Litarere ne timu kana ni mafururi 48 maria mekorwo compete thiini wa World Cup ino na the African granted additional slots. 9 is the number of slots that African previously with 5 representatives have guaranteed, as well as the chance to getting an additional slot via intercontinental play. Mafururi 10 kuma gitaro kia Africa nimo marawakilisha World Cup kuria fururini wa America, Mexico na Canada tukitanya gukorwo magika wega muno makiria. Nikyo kuona FIFA president mundu gwetwo Gianni Infantino auga atiriri kana arauga atiriri, it is my responsibility, it is our responsibility. Football unites the world, FIFA unites the world, unite the world, we unite the world. Uguo ni kuga ati mibira wa maguru ni kindu kirehaga andu a mafururi mothe hamwe. Sports shikosh kireha andu a mafururi matiganite handu hamwe. Karatathi namba 3 ni atiriri, fans in frenzy as the ultimate football fiesta kicks off today. Mashabiki ananga tukiuga gati maigwa ati ni anxiety kana excitement over excited nyudo wa mathako ma World Cup makiambĩrĩria muthenya wa umuthi. And at the 2026 FIFA World Cup, English players predicts victory for 3 Lions even before the first whistle. Nkora gituika ati kule Florida wa Ngeretha kana timu ya England kiri na muheko muno makiria ati makorwo makiyukia ohotani makorwo makiambĩrĩria mbitika ici ciĩgiĩ World Cup nĩo magĩtagwo the 3 Lions. Na nĩ ati 4 is the World Cup tournament has been held every 4 years since the inaugural tournament in 1930. Anikyo kuona ripoti ino igethi na mbere gutetherio mwandiki wa gatheti agoka akamurika na mundu urahoya apology na clarification ya arauga atiriri, we published the image above on page 5 on Saturday Nation edition on June 7 and Nicolette referred to as it's one of the chairperson of the National Assembly budget. Ni gatheti ino mwandiki wa gatheti arakora akihoya muhera kuga ati bishira ihari iguru ni bisha yari muthenya kana gatheti ya tariki 7 nĩo makorwo makĩhĩngĩcania. Ĩndĩ ũhoro ndũrĩkĩrĩ hau nĩ atĩrĩrĩ, the walk, the silence, the penalty, under the stadium lights, the players will begin that lonely pilgrimage toward the sport. Back home, fans will lean in breath held, hearts thudding. The goalkeeper will look enormous, the net will look impossibly small. Maya nĩ matanya na nĩ mbĩtĩka cietereirwo mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciahanda thaa 4 cia utuko. Uguo nĩ kuga aikore guthakĩrwo kũrĩa bũrũri wa Mexico. Uguo nĩ kuga ithuĩ mathaa maitũ twĩ mbere hanini
koguo uguo nĩ kuga time ĩno yahota gũchanganya andũ mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa kana Africa ya gatagatĩ. Mathaa maya nĩ machanganyaga andũ mũno makĩria, wakorwo kwĩna World Cup cirathakwo kĩroko, ingĩ cirathakwo ũtukũ piũ mũno makĩria, ingĩ cirathakwo mũthenya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩtũtarire kuona o harĩa gũkĩra sisi kama Mozambique na tukio ra support timu ĩrĩkũ ya World Cup. Icio nĩ riboti ciĩgiĩ World Cup. Tũtigane na icio, tũthiĩ karatathi page number 4 tũrore ciĩgiĩ budget. Na budget ino ĩratanywo gũthomwo rĩ, nĩ atĩ budget treasury CS Badi will today deliver a speech on this year's budget which the government has promised. Minister wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo Badi John Badi mũndũ nĩ kũrekereria mĩario ya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa budget ino kana kĩrĩa Akenya maratanya gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa budget ino. Nĩ atĩrĩrĩ, inside Ruto's poll budget with sweetener for voters, mega infrastructure projects such as roads and the standard gauge railway will receive generous funding in the president's 4.8 trillion budget before the 2027 re-election. Na gũde kuga atĩ thĩinĩ wa budget ĩno maũndũ marĩa marakorwo mekĩrĩirwo mũno nĩ maũndũ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, waki wa mabarabara, maũndũ megiĩ waki wa reri nĩ wĩtagwo SGR ĩno, na ĩrĩa ĩragĩtuĩka atĩ ĩgũthukĩrwo mbeca kuma kũrĩ budget ĩno ya mũigana wa trilioni 4.8 mũthenya ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtamanio nĩ mũndũ gwĩtwo CS Badi. Na nĩ atĩrĩrĩ, that the years is the state has granted investors to charge motorists toll fees to recover their estimated 184 billion to 200 billion for building the Lironi Mau Summit and the Lironi Mahoya Naivasha and Naivasha Gilgil sections being upgraded at the PP arrangement. No tukuona muigana wa mbeca iria cigũkorwo cigĩthukĩrwo barabara ĩno nĩ kũririkana ĩrĩa yakorirwo thirikari nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto, ĩno ya Lironi Mau Summit gũthiĩ ũguo ĩkanyitana na Mahoya Naivasha and Naivasha to Gilgil. Barabara ici nĩcio nacio igũkorwo cigĩthukĩrwo harĩ kuma budget o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtamanio ya mũigana wa trilioni 4.8 nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekererio. Na nĩ atĩrĩrĩ, the Kenya Kwanza administration has set the target of building 1 million affordable housing units at the end of 2027, largely using funds raised through the affordable housing levy, at which salaried workers contribute 1.5% of their gross pay. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe mwandĩke wĩra mũcara wake ũragera thĩinĩ wa account cia bengi. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ akoragwo akĩrĩha igoti rĩa house levy ya mũigana wa 1.5%. Na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gwaka nyũmba milioni 1 gũkinyĩria mwaka wa 2027. Ũguo nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya Thariri ha affordable housing kwa mwaka wa 2027 cigũkorwo cikinyĩte 1 million. Na no wega karatathi namba 6 nĩ atĩ opposition unveils people's budget. Haha niho mwaho wa mũng'ethanĩro ngeuka rĩu nĩwakorwo nyamũkĩra wega na tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Na tuma harĩ ciĩgiĩ mwaho wa mũng'ethanĩro harĩa gũkwĩraga atĩ kũrĩ mũthenya wa ira nĩguo marakorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri yao, na ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ budget marakorwo makiuga atĩrĩ marakorwo makĩendekithia kĩgĩna makĩria harĩ macukuru, mathibitarĩ oro hamwe na kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩteithĩrĩria harĩ gũteithĩrĩria gwetha mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ.
na haha niho kuona Kalonzo Musyoka akimatongoria na mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP Ligi G kule Kalonzo Musyoka arawire atire the budget favored debt repayment and favored debt repayment and bureaucracy of a citizen needs, noting that expenditure of 4.8 trillion against rejected and projected revenue of 3.63 trillion leaves a 1.1 trillion deficit, which he said would be financed through borrowing and passed to the future generation. Mundu gwitu mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arakorirwo akiuga ati budget ino irakorwo kana egukorwo mbeca nyingi iria cigukorwo cigithukirwo haha cigukorwo cikiriha mathire maria bururi wa Kenya winamo, naguo ni kuga ati twari hathire wa trilioni 1.11 mbeca icio ingi nacio thiri uyu ugukorwo ugitwara kuri generation iria ciguka. Uguo ni kuga ati bururi wa Kenya ndukahota gukorwo ugikombora kana kwiruta thiini wa mathina maya megie ngombo. Uguo ni kuga atiriri bururi wa Kenya uguthio na mbere na gukoba mbeca muno makiria na tutitũrethiaga na mbere na guthinika magoti magathi na mbere kuongerereka. Uguo ni kuga muturire na ti hindi ukuhutha, muturire ni hindi ugukorwo ukirituha muno makiria. Tutigana na ici ciĩgiĩ budget ni tugucirorete thiini wa karatathi ka ngathĩti ya The Standard, na ici no gutenderio hanini karatathi na mamugwanja. Haha niho turakiona rishaho ĩrĩa irakorirwo ĩgĩkwo thiini wa rũhonge rwa gĩthomo, na haha niho turona mundu gwĩtwo PS Bitok arakiruta thiini wa docket ino yake ya gĩthomo na araingĩrio thiini wa docket yĩgiĩ ũgendi tourism. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ changes. John Lekani Orotua takes charges key department oro PS mweru wa githomo na no rakorirwo ninge akiappointwo ni mundu gwitwo President William Ruto. No riure ciuria nyingi ni ciukite muno makiria. Did talk his way out of education target docket ukrorio kana niwe urendeire kana ni gufoco arafoco gukorwo akiuma thiini wa docket iyo. Move comes against a backdrop in licensed school unless tensions within the ministry on growing criticism from MPs abunge makoretwo magitatia na gukirira mundu mwito PS Bitok ni undu wa maundu maria makoretwo makiumire thiini wa macukuru. Arutwo makoretwo ninge magicina thukuru muno makiria na gicunje kinene muno kiiguru muno makiria makagoma muno makiria maundu ma githomo magatharara thiini wa thukuru ici muno cia gukomo. Na riu MP ona magitetagia mundu gwitwo Bitok ri hihi twabaturia atiriri ni ihinda riagiriru mundu gwitwo Bitok uguo arakorirwo akirutwo thiini wa doketi yake na kurehwo mundu ukimugeni mundu gwitwo John Lekani Orotua. Mundu gwitwo majority leader Kimani wa Ichung'wa na mubunge wa kule mwana wa Kikuyu arauga atiriri I dare say that you Mr. Ogaba I have the most cruelest PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi and has no idea what is happening on the ground. Mundu gwitwo majority leader kana munene wa aria aingi thiini wa bunge ya National Assembly mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa ni arakorwo akiuga ati thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza mari na mundu clueless, mundu taramenya wira wake, mundu taramenya ni atia iriyo kana eteyo, mundu atindaga thiini wa tauni ya Nairobi kana atindaga tauni Nairobi na ndamenya ni kikirathi na mbere thiini wa ministry ya githomo. Ucio mundu gwitwo Kimani wa Ichung'wa yatimari ya kuremo ni maria mundu gwitwo wa Ichung'wa ni arakorwo akiuga ati PS Bitok ti mundu ningi uramenyaga ni kiareka nikio arakorwo akiruta thiini wa doketi yake na kurarehe mundu gwitwo Lekani Orotua. We note with concern that since he came to his department, he has consistently failed to attend meetings of the communication and consultation. Onakora twikate Bitok ndakoretwo nginya agithie micemanio ya githomo irikore gitafanio ni thirikari ndakoretwo agikinyia kou na agagwikinyia apologies iria akorwo akiheana imwe ndaheanaga na iria ngiheana na report ona sakinyiririe ikiro. Karatathi namba 8 tukatirana na ciĩgiĩ Bitok ni ati where are the other 22 questions mount over missing Ebola units. Health government officials have focused on failure efforts to propose facility in Laikipia meant for Americans. Kiumia kihituku nituronete na thiini wa kiumia nituronete mirurungano muingi wa Laikipia ugitetia waki wa giceceni hikia Ebola kule mwena wa Nanyuki tauni na guku no guturonire mirurungano ino ikirehe hathara. Turonire nginya biacara imwe cia thukio, turakiona nginya imwana hako kina ndo marateire mioyo yao makirurungana na yari mararurungana magitetia waki wa ceceni makiuga ati twaka ceceni ino kule mwena wa kambe ya mbere kule mwena wa Laikipia. Uguo ni kuga tuli ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu uyu ungituika ati ni watuthuka thiini wa bururi wa Kenya. Nikio kuna mundu gwitwo professor mundu gwitwo Okotoi aruga ati where are the isolation units, where are the reagents, are the counties usually prepared?
mundu gwetwo Professor Octoy uno na kiuga atiriri bũrũri wa Kenya wĩbangĩte atĩa atĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola ũngĩtuĩka atĩ nĩ watũthũka ndagĩka-inĩ ta ĩno rĩ, kaunti citũ cibangĩte atĩa, nĩ mbeca irĩkũ twĩbangĩte nacio, nĩ ceceni irĩkũ cia Ebola twĩbangĩte nacio atĩ tũkiuga atĩ mũrimũ wa Ebola nĩ waumĩra tũkũrora ũũ kana tũgwĩka ũũ no ũũ, tũtiĩbangĩte, kaunti citiĩbangĩte, thirikari cia matũũra citiĩbangĩte, tiga haha thirikari irakorwo ĩgĩkinyĩrĩria mũno na ĩkahinyĩrĩria mũno atĩ no nginya kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ no nginya gwakwo gĩceceni gĩkĩ gĩa kũiga andũ aya arwaru. Taitũrore gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ karatathi page number 13 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na gatuni aka ka mũthenya wa ũmũthĩ kena ndũmĩrĩri nene mũno makĩria na karamũrĩka riboti ĩgiĩ ũcini wa mathukuru, na haha niho kuona in a hole but I prefer to keep on digging. Haha he mũndũ nyitĩte gĩciko gĩkĩ gĩa tĩri, na harĩ hena kabango kandĩkĩtwo schools, na thukuru ĩno rĩ ĩronekana ĩmundĩte mwaki nĩ kũhĩa ĩrahĩa. Gatuni gaka twakorwo twahutia riboti ĩgiĩ mũndũ gwĩtwo PS wa gĩthomo, na PS wa gĩthomo Bitoko kũrekwo ricabũ ararutwo thĩinĩ wa ndoketio yake ya ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kana etamwandĩki mũkaru mũikarĩri mũkaru wa gĩtĩ kĩu, na rĩu arutwo hau mũndũ arehirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rikni nĩ ũrauga atĩrĩrĩ in a hole but I prefer to keep on digging. Mundu gwĩtwo Rikni onake ena kĩbarũa kĩritũ mũno makĩria gũkorwo akĩng'ethanĩra na mĩtugo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa macukuru. Ciana cikoretwo cigĩcina mathukuru na rĩti ya igũrũ mũno makĩria. Ũguo nĩ kuuga mũndũ nake gwĩtwo John Rikni Orotua maũndũ ti mahũthũ mũno makĩria, kuona arakorwo akiuga atĩ onake rĩ arĩ thĩinĩ wa karima, na karima gaka arathiĩ ona mbere na ũgacimba agĩetha kĩhonia ya maũndũ maya. Kauna gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation gakĩmũrĩka riboti ciĩgiĩ school unrest na ruga ya kimombo. Tũthiĩ kũrĩa tũthiĩ karatathi page number 19 ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ setback, it marks one of the most significant escalations since Washington, Tehran agreed to ceasefire. Trump, Iran will have to pay price after tit for tat strikes. Bara gatagatĩ ga mabũrũri ma merĩ, bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran, ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩte kwa ihinda na gũtuĩka ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩhorerete, ĩrĩa ĩrarĩ kuo gwa kahinda karaya mũno makĩria, na tũrakĩona matũũra matiganĩte magĩkirio nduthũki, mangĩ magĩthũkangio. Haha mũndũ gwĩtwo Donald Trump arakorwo akiuga atĩ bũrũri wa Iran nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha thogora wothe wa maũndũ marĩa kana hathara yothe ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ maũndũ maya mao megiĩ gũkorwo makĩhinga nginya tũcĩra tũtũ ta rĩu gacĩra gaka gwĩtwo Strait of Hormuz, gacĩra gaka karĩa kararigagĩrĩria meri gũkorwo cikĩhĩtũka nĩgetha cikagĩra maguta kuma bũrũri ũyũ wa Iran. Arakiuga atĩrĩrĩ, Iran no nginya rĩu mwĩharĩrie gũkorwo mũkĩrĩha hathara ĩrĩa yothe ĩraumanire na mbara ĩno, na nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere. I believe that should be very strong, very powerful, and that's what this one is. Kogole Iran meharĩrie kũringana mũndũ gwĩtwo Trump akorwo akĩmera mwarĩrie kũrĩ hathara na maũndũ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere tũrĩkia na ici ciĩgiĩ World Cup, karatathi page number 28 na page 29 na katũingĩra page 29 ici ciĩgiĩ World Cup nacio cigwĩkĩrĩirwo kĩongo-inĩ kĩa ngathĩti ya The Daily Nation, na twacihutia hwa-ini, na rĩu ha page 29 kwagĩtuĩka atĩ it is echoes of World Cup ring loud in Africa. Ngerekano ĩrĩa ngũkũhete nĩ ngerekano ya mwaka wa 2010 na rĩu mwaka wa 2026. It is like a history repeating itself. 1966 edition didn't feature an African team, but was the first to witness an African re-officiate in the competition. Kule mwaka wa 1966, gũtirĩ timu ona ĩmwe yakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa World Cup ya Africa kana yumĩte thĩinĩ wa Africa. Ĩndĩ bũrũri wa Africa na kana gĩtarũ kĩa Africa nĩ kĩahotire gũkorwo gĩkĩhold competition ici cia World Cup. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ timu nĩ 10 iria ciumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kana continent ino ya Africa, na ũcio nĩ ũndũ wa kwĩrahĩra mũno makĩria. Tondũ nĩ tũronire nginya timu ya DR Congo after 52 year hiatus
will be at the 2026 FIFA World Cup, and their proximity to East Africa will remain TV tuning Kenyans, Tanzania and Ugandans will be rooting for them. Ugo ni kugate gitaro kia East Africa kana Africa ya gatagate mabũrũri ma Kenya, Tanzania, Uganda magũkorwo magĩsupport timu ya DRC Congo kuona they are just our neighbors. Ona gutikana magomero nĩ mũrimũ wa Ebola. Alright, na mbere kuma hinyukia muno makire. Karatathi page number 30 no shigi World Cup ni kora kiona ati Mexico face South Africa under pressure to deliver in a cup opener tonight. Na mutire kiuru tahide ya timu akana furuli ya koroki host World Cup ngacoka ningi ukandikira mumerera matari mega. Ni ukora timu ya Mexico haho ugo makigeria ugo train haho iguru na kamona haho ugo na akiada na bisha ya timu kana squad ya South Africa iregerero koro gicemania na timu ya Mexico muthenya wa muthe cihanda thaa 4 haha kienda hakiri na ripoti egie referee mundu gweto Atan na ni ati Abdul Atan red card by US immigration officials dashes Somali referees World Cup dreams auna kugate referee uyu kona mundu gweto Abdul Atan mundu romiro visa na furori wa US kona ne mo Somali ni kurikana Trump hede arekereira meyale na kugate Somalis de komanda makoro makikira thini wa furori wa America riu kuona coach uyu mundu gweto referee Omar Abdul Katan de ukorwa githiko ule furori wa USA na kore mwana wa Mexico ukorwa githakiria bitika cia World Cup 40 na kiha muno makeria ko kuona ati maundu ma megie racism na maundu megie kwa ihoto no marathi na mbere thini wa thi. Karatathi page number 31 o ici ciege World Cup ikiambere muthenya wa umuthi na igatiriha July 19 koguo ugu ni kuga mweri umwe mwega wa guthaka mbitika ici niguo uratanyo na iharo kuria World Cup ino egukorwo githakirwo kuria mwena wa Canada, USA hamwe na Mexico. Kiharo kia mbere ni kuria ndakiona kiharo kiandikitwo Vancouver na hena kiharo gikuria mwena wa Seattle gitagwo Lumen Field hari na San Francisco Bay Area kiharo gitagwo Levi's Stadium hakina kiharo gitagwo Sophie Stadium Estadio Akron wathikura mwena wa Mexico kuna kiharo gitagwo formerly Estadio kuria mwena wa Miami Hard Rock Stadium na iharo ici ciothe ndacũthĩrĩria nĩ iharo cirakuwa mũigana wa andũ kuma 50,000 gũthi na igũrũ. Na ũnĩ kuona haha FIFA World Cup 2026 ĩgĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mwaka wa 2014 champions kana makorirwo makihotana kũrĩ mwaka wa 2014 makorirwo makiheo mũigana wa mbeca milioni $380 $358 million. Mwaka wa 2018 winners makiongererwo kigina gikinya milioni $400 $400 million na kule mwaka wa 2022 kigina kiu githiki kihaibetio ubona gigioka $440 million na riu mwaka wa 2026 muhotani wa betika ici magakorwo kana timu ire kahotana thini wa World Cup final magakorwo makiheo $871 million. Icio ni pesa nyingi muno makiria furori uhetwo kana timu uhetwo magakorwo magithaka thini wa betika ici ciege World Cup. Na hano kuona World Cup ni rakuruhania continent cigana na hena Oceania, hena Asia, hena Africa, hena North Africa, South America, ro hamwe hari na continent ya Europe. Ici ni continent iria cigukorwo ci compete thini wa betika ici cia World Cup. No egaturia atiri ni ndona furori wa India thini wa World Cup tuhanaine furori wa India na Kenya ngocia ni brothers na sisters thithu ya World Cup. Na furori wa China na kwetira na World Cup. Na hakina na group stages hena group A up to L ore timu ici cigukorwo cikithie na mbere guthaka thini wa makundi na icio mathini wa makundi cikorwo cikiambĩrĩria kuona na unyo kwa unyo. Ici ni ciĩgiĩ World Cup na tukirikia no ciĩgiĩ gabira gaka kana mũbira wa maguru wa World Cup and at the expanded tournament 48 teams will play a total of 104 matches at venues spread across 16 cities. Na kiona haha bicha cia tutunga haha ni bicha cia thaki mengo muno thini wa wathi na mathakagira ligi citiganite ni ukora taru mundu wetwo Kylian Mbappe, mundu wetwo Lamine Yamal, Erling Haaland, mundu wetwo Mohamed Salah, mundu wetwo Semenyo, Hakimi na Sadio Mane, Cristiano Ronaldo, Neymar, Messi
nĩ maretwa meg muno makiria na thĩinĩ wa thĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, for Kenyan fans some matches will start at 4 a.m. Ũguo nĩ kuga mathaa no nginya tũkorwo ningĩ twĩ very sure tondũ tarĩu ngorirwo gĩgũtarĩria atĩ rĩmwe no gũkorwo gũgĩthaka kũra nĩ ũtukũ, gwitũ nĩ mũthenya, gũkũ gwitũ nĩ mũthenya, kwao nĩ ũtukũ. Haya, ũguo rĩ mathaa ningĩ no nginya tũkĩrorega nĩgetha tũhote kũrũmĩrĩra mbĩtĩka ici ciĩgiĩ World Cup 2026 23rd edition. Njĩtagwo Mũcirũ wa Mwangi nĩ ngatho nĩ riboti icio ciĩgiĩ ngathĩti citũ, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na gũkorwo gĩteithia wega. Good morning na wagaĩrwo nĩ mahinda.